Karangu Muraya niaracakaya na gũkorwo akiumbũra ndeto cia kĩeha. Last night, Karangu Muraya, taking to his social media pages, niarakorirwo akirekereria ndũmĩrĩri ya kĩeha na gũkorwo agĩcakaya na kĩeha kĩnene mũno na gũitũrũra kĩeha gĩake. Karangu agĩkiumbũra atĩ once again and sadly he is once again being thrown into mourning, na Karangu arakorwo nginya akirekereria mbica ĩno. Karangu agĩkiuga atĩ he has lost this great friend of his. Mũrata ũyũ wake nĩarĩkĩtie kũhurũka, na Karangu agakiuga ma ti ũhoro no nĩ ũndũ wa kĩeha mũno ũrĩkĩtie kũmũtũnga. Na Karangu shared this agĩkiuga, hurũka ũhoro mũrata wakwa, ti ũhoro. Karangu atekũhota nginya gũkorwo akĩaria mũno, nĩ kĩeha gĩkĩ kĩrĩkĩte kũmũtũnga, na arũmĩrĩri ake maratigwo na ciũria mena kĩmako makĩũria who has passed away, nũ ũyũ wahurũka na what happened. Na thutha ũcio nĩguo arata a hakuhĩ a Karangu Muraya ona nginya arũmĩrĩri amwe ake arĩa makĩũĩ who the lady is marakorwo makiumbũra atĩ this is a close friend wa Karangu Muraya ũgwĩtwo Ann Kĩũgũ, she is the one who has passed away. Na ona nginya magĩtarĩria atĩ she had been unwell na she has sadly succumbed, na magakĩũmĩrĩria Karangu Muraya na njĩra nene mũno nĩ gũtigwo nĩ mũrata wake wa hakuhĩ mũno mama Arthur kana Ann Kĩũgũ, na makĩyumĩria na njĩra nene mũno, sending out their deepest condolences to the family ona nginya kũrĩ Karangu Muraya. Na angĩ makĩonania kĩmako na kĩeha kĩao magĩkiuga they knew her, nĩ marawĩ mama Arthur kana Ann Kĩũgũ, na nĩ ndeto cia kĩeha mũno onao cirĩkĩtie kũmatũnga, na our deepest condolences kũrĩ the family ya Ann Kĩũgũ ona nginya kũrĩ Karangu Muraya. We pray that may God give them strength ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na may she rest in eternal peace. Hurũka ũhoro Ann Kĩũgũ, na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.